Icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Egypt, President Ruto nĩarĩirie Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio, kũrĩa ahete Akenya mwĩhoko wa mĩeke ya mawĩra, akiuga nĩ marugũrĩtie mũbango mwerũ ũrĩa ũkũhe Akenya mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri. We have now rolled out a big program under the Ministry of ICT on digital jobs. We have so many companies across the world who are looking for Kenyans to work for them. Oho nĩongereire atĩ nĩguo kũnyihia wagi wa arutani mathukuru-inĩ nĩmandĩkĩte arimũ angĩ 76,000 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo mena arutani a kũigana. To be able to reduce the gap of teachers, we have hired an unprecedented 76,000 teachers today to make sure that our children in school have men and women to teach them. President ũrĩa wonekete gũtetera thirikari yake o ĩkĩgũmagĩrwo nĩ ũregani mũnene, augĩte nĩ aragĩrithia mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC, akiuga rĩu nĩ wĩhandĩte wega. We have aligned our competence-based curriculum appropriately. In fact, we are completing the transition next year to grade 10. That means that there is now greater coherence, understanding, synergy, and parents now understand what's going to happen next. Igũrũ rĩa macio nĩ arĩrĩirie ũhoro wa nyũmba iria irakwo nĩ thirikari, akiuga thirikari cia hau kabere nĩ ciarĩ na mũbango ũyũ ũrĩa citahotire gũkinyanĩria, no thirikari yake nĩ ĩhotete. But it hasn't been easy to implement that housing. It is this administration that we have bitten the bullet, and I promise you we are going to change Kenya with housing. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.